Turatonya muciĩ kwa Martha Mugure mwena wa Meka Dandora guku Nairobi na kumukora akiruta mawira ma o muthenya ma nyumba ta guthambia indo na kuhaririria family yake cai, na thiini wa meciria make aronekana gwicurania kana ni kurikinya ihinda garama ihuthe kuri Mukenya wa gikiro gia thi. Mugure ahuthagira mutungi wa gas wa uritu wa kilo 13 hari kuruga na araruga aufacirire niguo ikarange na ari mieri iri kuona thogora wa kuiyuria uragwetwo agethithimukwo kumana na uria wambatirite. Muturire ni muritu ni urituhite ungona niyo na riu gas ona ta abe ikare nyambe huthire ngo. Thogora uyu wambatirite na gicunji kia 37 hari igana kurumirira magoti meru maria meriga kugathikwo ni thirikari thiko nini hituku riria mwaka wa kigina wa 2021-2022 wambiriirie, na kuringana na Mugure ahunagia tunua makiria ma 7 na uyu ni murigo muritu ambiriirie gutitikithio. Ngima ndirona ta ndirugaga na ngunga kia ngunja ngaruga ngima nja ngasi gakorwo ri ya kuruga tuirio tutu tuhuthu tunyeni gacai mai tugakia ngunja makahiuhia mai ma gwithamba. Ugifatara kuruga na mutungi wa gas urafatarania ciringi 2,200 hari kuiyuria mutungi wa kilo 6 na ciringi 2,200 hari mutungi wa kilo 13, thogora uria wambatirite na gicunji kia 37 hari igana na gutiga a Kenya matari haria mari. Rukuru mweri ni ciringi 10 kana ona kibao ukona karuku kau ga 10 ona gatingiruga ona gatingicamuke nginya cai. Kuongererwo kwa mathogora maya gutitikanĩtie maundu maingi na gukite o riri namba nene ya a Kenya yorirwo ni mawira mao, na kuringana na muciari ta Mugure ni korwo thirikari no itonye kiratu-ini kia Mukenya uria riu utururirwo ni njira. Ihoya ria a Kenya ni korwo thirikari no igerie kuigirira maundu ratiri-ini, ithime uritu no huthu wamo, imaigananie wega na njira iria itekuhinyiriria mwena umwe. Thogora wa muturire uthiite na mbere na kwambatira na gutuika murigo muritu kuri Mukenya, na riu kiuria ni nginya ri Mukenya eguthie na mbere na kuhinyiririka. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Dandora kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.